Gaithe na mwana na muoyo mutheru arohurukia muoyo wake na imere ya matuini. Gaithe na mwana na muoyo mutheru arokenia muoyo wake na mutarariko mwega wa matuini. Arokumio ithe na mwana na muoyo mutheru na hingo ciothe na magana-ini ma miaka. Baba itũrĩ igũrũ nguo nene waku ũroka ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia ũtũigana na ũtuohere mahĩtia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twahagĩra arĩa matũhĩtĩirie. Ndũgatũhe mahĩtia-inĩ no ũtũhonokie ũũru-inĩ nĩ gũtuĩke guo. Nĩngũkũgeithia Maria, Mwathani arĩ nawe, ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, tũhoere ithuĩ ehia rĩu na ihinda rĩa gũkũ gwitũ. Arokũgeithia na mwana na muoyo mutheru. Ririkana Maria, gũtirĩ mũndũ wa kũhoire ũtangĩri waku kana ũguni kana kĩa kĩimo. Niĩ na niĩ ndamenya ũguo, nĩ ngwĩgirĩtia harĩwe maitũ Maria, ndakũmaritĩra na ũheri mũnene amu ndĩ mwĩhia. Nĩ ngũgũthaitha nyina wa Yesu, njiguĩre tha na ndũkarega ihoya rĩakwa, ũthikĩrĩrie na ũnjĩtĩkĩrie na tha ciaku nĩ gũtuĩke guo. Arokumia ithe na mwana na muoyo mutheru. Kwaya rwĩmbo. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. Andũ a family ambĩrĩria kũhe andũ a family harĩa tũthiĩ na mbere kuoya na tũthondekere njĩra haha. Mr. Haru, thondeka haru ũguo. Nĩ tũkũiga bara harĩa bara. Andũ a family maheo tĩri ũguo, manyite wega ũguo. Na Janet na Jabi moke haha mbere na ciana ciao ũguo, na atumia tũmanyitĩrĩre nĩ maheo tĩri. Rũma tĩri ũkĩmahe mwena ũyũ nĩ maheo. Atumia andũ aya manyitĩrĩrwo haha maheo. Kwanza ngoja mwe sang. Okay, ina tĩri sawa sawa. Tũgũikanĩria tũrĩ othe hamwe maita matatũ. O father atithia tũgaikia maita matatũ. Kwaya Mũndũ ririkana ũmbĩtwo na tĩri na ũgacoka tĩri-inĩ, no Mwathani nĩagakũriũkia mũthenya wa iminĩro agũtware ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ. Tuge ithuothe nĩ gũtuĩke guo. Ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Asanteni sana. Koguo andũ a family tũmahe gacĩra ũguo macoke na hau thutha. Aya atongoria arĩa mauma gũkũ na
Mheshimiwa Kagushia wa Guku Kokoriko na arĩa angĩ mauma gũkũ aheshimiwa MCAs arĩa mauma gũkũ no makuhĩrĩrie haha aiko marĩ hakuhĩ oko matia hakuhĩ extended family ĩrĩa ĩrĩ haha hamwe na Royal Media arĩa manarutithania wĩra na kĩhara atongoria mena moke makĩheagwo tĩri kana gĩciko magĩikagia waheshimiwa gĩciko hau magaikia kimwe mũndũ athiĩte. Asante sana. Good. Ona ũgũthira na hau ũguo gĩciko hau ũguo mheshimiwa ũguo gaikia tĩri athiĩte. Good. Tuthiĩte ũguo na iko kuri andũ angĩ marĩ mwena ũngĩ no meke kĩrĩ ũguo. Thank you. Iko gũtirĩ waheshimiwa media Royal Media arĩa marĩ gũkũ nĩ ihinda rĩao media yothe iko nginya channel yaku ni Eastern TV kana Senior Dave content creators ikie mũndũ agaikia andũ othe media tũikanĩrie tĩri tũtigetanĩrĩre tũthiĩte ũguo kĩmwe ũguo. Yes, aiko nĩ tũgũikia tũgũcoka mĩbirĩta. Yes, na tũrona iciko haha tũrona iciko ici igĩrĩ aiko hena iciko igĩ please tũrekererio na hau nĩgetha tũthiĩte na ihenya toe na angĩkorwo ndũkinyĩirwo no woe na guoko. Thank you. Royal Media services othe na media yothe arĩa marĩ haha maikie tĩri kimwe ũguo nĩgetha nĩ tũgũcoka tũkũhe mweke ũcio rĩngĩ wa gũkoikia tĩri. Thank you. Royal Media makĩrĩkia rĩu kuma hau no tũkĩnyitanĩra tũrĩ ithuothe thĩinĩ wa gũikia tĩri nĩgetha mũrũ maitũ akĩhurũke thayũ. Tũkĩririkana wega mũno haha tũtirĩ na kĩhara wa gathua tũrĩ na mwĩrĩ wa kĩhara wa gathua nĩ kuuga muoyo wake nĩ ũthiĩte kũrĩ ũrĩa wamũmbire. Koguo andũ a bamĩrĩ twĩrũmĩrĩrie tũke tũikĩtie tĩri ũguo kwaya matũhe rwĩmbo kwaya tũhe rwĩmbo Aroni. Thank you. Tuthiĩ na mbere na gũikia tĩri. Yes. Nĩ ihenya. Ũkaneana gĩciko igĩrĩ tũthiĩte.